Thutha wa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kung'athiria thamanji karondo cia kamĩtĩ ya ũthũrimi wa kĩgĩna gĩa kaunti mbunge-inĩ ya Senate, karani wa Senate arandĩkĩire mũnene wa borithi irũa rĩa kwenda gavana akinyio mbere ya kamĩtĩ ĩno gũcokia ciũria cirĩ riboti-inĩ ya mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ, ĩndĩ arokete mbere ya ũtongoria wa mbunge ĩno gwĩtetera na anyitĩrĩire atĩ ndegũkinyaga mbere ya kamĩtĩ ĩno atĩra. I think as a leader, what for me is imperative, first of all, is to make it very clear, that accountability is extremely important. But accountability must be done in the right way. We will not appear until we are heard, because we have a right to be heard under the Constitution of Kenya. That as governors, we are being grown-ups here for the sake of the integrity of the institutions, both of council and of Senate. Kuma rĩrĩa magavana mahĩtũkirie itua rĩa kũgomera thamanji cia kamĩtĩ ĩno, he arĩa makoretwo makĩagarara wĩiguithanio ũyũ matongoretio nĩ gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi, mũrunawe wa Narok Patrick Ole Ntutu, wa Embu Cecily Mbarire na wa Kitui Ndagĩtarĩ Julius Malombe. 67 senators, only 4 have a problem, and the whole Senate, including the Speaker, decides to sacrifice a very serious exercise by refusing to give us an audience to discuss our engagement the way forward. The Inspector General of Police has affirmed that nobody is above the law. Whether you fly a flag, whether you have someone at home you call a first lady or a first gentleman, no one is above the law. No ũtongoria wa kamĩtĩ ĩno ugĩte atĩ magavana 11 nĩo makoretwo makĩhĩnga mĩhang'o ya ũthũrimi wa kĩgĩna kĩa matũra nĩ kwaga gũtĩa thamanji, magacoka kwĩgwatia atĩ nĩ maretio mahaki. Magavana maya matongoretio nĩ wa Garissa, Nandi, Homa Bay, Migori, Kirinyaga, Isiolo, Tharaka Nithi, Nakuru, Githumo, Baringo na Mombasa. Watho wa kwenda gavana Sakaja na mũrunawe wa Samburu makinyo igoti-inĩ no ũrũgamĩte. And I want to tell those who are hiding behind groupings and groupies, Mr. Speaker, that at this rate we'll be serving one summon, one arrest warrant per week, so that by the end of this financial year, all those people who are supposed to appear before the Senate Public Accounts Committee should have appeared. Kamĩtĩ ĩno ĩretĩte magavana 29 mũthenya wa mwambĩrĩrio ĩkĩgeria kũhanyũkania na mathaa tondũ ĩrarĩ na nginyagia ũtukũ wa mwambĩrĩrio gũtiria ũthũrimi wa mathabu ma kaunti ciothe nĩguo mũthenya wa kerĩ ĩtemanie riboti ya ũrĩa mbeca cikoretwo cikĩhũthĩrwo nĩ thirikari cia kaunti mbunge-inĩ ya Senate. Kamĩtĩ ĩno ĩnyitĩrĩire atĩ mũtaratara wa ũruti wa wĩra wayo ũrahĩngĩcĩka nĩ tondũ wa magavana kwaga gũtĩa thamanji ciao rĩrĩa ciĩkio, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte wĩra wayo ũkimanĩrĩre na ũkahĩtũkia ihinda rĩrĩa wagĩrĩire kũrĩka. Mũkururo wa wĩigĩrĩrĩki mahũthĩro-inĩ ma mbeca cia mũingĩ no ũthũrimi wĩna kĩhoto nĩguo ũrathiĩ na mbere na gũcingimanĩrwo nĩ mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ga kanjũ ya magavana na mbunge ya Senate. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.